ta mũtugo wa mahenya ma marathon, ihenya rĩa mbere riuma rĩa kilomita 21. Shira Kipkorir akirikia uhotani mwena wa atumia, Adiru Nyamai no uhotani mwena wa arume. Nyamai ateng'era na kahinda kega ithaa rĩmwe ndagĩka igiri na sekondi ĩmwe na kurikia mbere ya Kiprono na Edmond Kipng'etich. Mbio imekuwa nzuri, course ni mzuri. Haikuwa sana milima, hiyo ndio ilinifeva. Ihenya rĩa kilomita 22 nĩrĩo njamba igũcemanagia gũita thithino. Brimin Kipkorir akĩiyũkia kanya kau no kũiyũkia uhotani ũrĩa ahotanĩte rĩa mũico mwaka wa 2017. Iko na problem sababu ilianguka kwanza na amuka na gocha kuchukua tena. Leo ilikuwa rahisi. Hali ilikuwa sawa. Na Purity Changwony athamakire mwena wa Nyarari akĩhotana ihenya rĩrĩ na mathaa merĩ, ndagĩka 33 na sekondi 30 na kuhotana marathon yake ya mbere ta mũteng'eri. Sikutarajia, nilikuwa nang'ang'ania at least niingie top 10, but nashukuru kwa sababu niliwin. Ahotani ihenya rĩa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 onao nĩ matugirwo. Minista wa mathako Amina Mohamed akiuga nĩ makũrũnga mahĩtia marĩa monekete mũno gũthondeka iharo gũkũ bũrũri-inĩ. We must make sure that that the infrastructure that is required to create the environment for our athletes to do well, right, is actually put in place. And where it's in place like here, we just continuously improve it. Makiria ma andũ 20,000 arĩa megũkinyĩte kĩharo-inĩ kĩa Nyayo magĩkenerera mũico wa ihenya na nyĩmbo na gũthũngũtha. Ihenya rĩa Stanchart rĩharagĩrĩrio na muoroto wa kũgucĩrĩria agendi bũrũri-inĩ hamwe na gũkũria taranda mahenya-inĩ. Ngiribotera Nairobi TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.